Rĩrĩ mũingĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Ol Kalou ũraitĩka irebe-inĩ gũthura mũmbunge wao, gĩkundi kĩa ũthũrimi wa ithurano na kĩrĩa kĩũĩkaine ta ILOG kiugĩte gũtirĩ na rĩera rĩega rĩa gũthurana Ol Kalou kuona meharĩria matiĩkĩtwo na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. Kũringana na ILOG, kambĩini iria itabanĩtio Ol Kalou ina maroro ma mahaki kũrĩ aikia a kura, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ wa watho. There was vote buying and distribution of cash and materials incentives across the constituency. Observer reports linked these activities to actors from nearly all participating political parties. Riboti ĩno yonanĩtie atĩ no gĩcunjĩ kĩa 45% kĩa aikia a kura Ol Kalou arĩa mathomithĩtio gĩthomo gĩa gũikia kura. Oho riboti ĩno ĩkiuga atĩ gĩcunjĩ kĩa 79% gĩa tabarĩra iria ciambĩkĩtwo Ol Kalou nĩ cia kuha aikia a kura. 15% of our observer reports indicate allegations of attempts by political parties or independent candidates to purchase national identity cards from members of the public, particularly in Mirangine and Karau wards. Vote buying, distribution of inducements, alleged attempts to purchase national identity cards, campaign disruptions and isolated violence raise concerns, serious concerns about the integrity of the process and public confidence in the by-elections. Oho gĩkundi gĩkĩ kiugĩte nĩ kũgĩte na ũhagũku wa ũgitĩri kũrĩa ang'ethanĩri monekete magĩtharĩkĩrwo na indo ciao cia kambĩini igathũkangio. Nĩ ciĩko ici rĩu itũmĩte gĩkundi gĩkĩ kuga gũtirĩ na rĩera itheru rĩa ũikia wa kura Ol Kalou, makĩũria honge cia ũgitĩri bũrũri-inĩ gũthuthuria ciĩko ici cia wagarari wa watho wa ithurano na gũtacũkia makinya marĩa mabatiĩ. Given the above, ILOG considers the pre-election environment to be compromised. We call on relevant authorities, in this case IEBC, the National Police Service, the Ethics and Anti-Corruption Commission, the National Cohesion and Integration Commission, and the Kenya National Commission on Human Rights to investigate these allegations and take appropriate action to safeguard election integrity. Na kuona IEBC yugĩte no nginya gũthuranwo Ol Kalou, rĩu mwaro wĩikĩirio aikari akuo gũitĩka irebe-inĩ na gũthura mũtongoria ũrĩa ũkũmatirithia nginyagia irebe-inĩ mwaka wa 2027. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo William Wainaina.